tukiingira harĩa hetagwo ha gũtirĩ ha thĩinĩ wa tabarĩra ya kimwri haha he kairĩtu karauga I am 13 years I have a baby I'm an orphan I have no one to help me I'm in standard 6 please help me gaka no nginya tũteithie nĩ tũkwaria na Joan tũkorwo tũkĩoya namba Ahuyo akauga atĩrĩrĩ hi Kimwri I'm in form 3 na kila time nikifunga shule we live with my uncle na hutagia muno now hata sijui nitakaaje nyumbani maikaraga na mamae na form 3 rora no urehete gwaku nyumba aikare na ciana ciaku rora no urehete na by the way to mwana wa kairitu ona mwana wa kahi ona mwana wa kahi na ndugecirie no mwana wa kairitu ati warehe mama ona tatawe ni aranjia ni maranjia kuingiria ciana ici maundu ma lesbianism rera muno no cio rarehe gwaku kwanja kahinda gaka thukuru cia ingo ikara wi conjo muno twire haha uyu rauga tell the doctor to advise those boys who are undergoing circumcision this year especially in villages merago no muhaka mehure biro guguthia atia akareherwo mwana miaka 14 15 13 akareherwo kairitu hau teriu no arua na rĩrĩ njenga nyongerere mwanake arikia kurua ri ahonagari a complete healing rĩu tiga ati itatwire kiuria kega muno nyambe njoke thutha hanini ni hari kiuria unjuririe mwire mwanake urareherwo kana kaure rwara mĩrimũ ĩrĩkũ first of all umenye andũ arĩa mareka mĩtugo ĩno no korwo nĩ makorire madifairwo mwana ũyũ to nĩ mwana ndũrareherwo mũndũ wa college ndũrareherwo whatever mũndũ yaumire na so kironda kiu gitahonete akorwo na mũrimũ wa mũkingo akorwo na mũrimũ wa syphilis akorwo na syphilis wende kana ndwende nĩ ũkũgĩa number 2 nĩ mwahĩtĩria mũndũrũme ũyũ tondũ the way arĩ approachaga atumia we ara believe ũguo nĩguo gũthiaga to nĩguo abundithio na so ni mũndũ ũyũ nĩ oya ũrona spiritually marakorwo mena makĩtua serial rapist na maũndũ ta macio tondũ nĩguo monirio ũrĩa gũthiaga number 3 issues cia mental health haha nĩ cianjagĩrĩria so no nginya mũmenye mwana ũyũ ndahonete tiga maũndũ maya mangĩ tũgũcoka twarĩrie nawe kimwana kĩrakĩrua 15 years old nĩguo mararua no cio ndĩna kimwana gĩa 15 years so I qualify kũgĩmeta mwana to nĩ harĩ niĩ nĩ ciana nyambe ngwĩre 1 the moment kwanja mithi ĩno ya kũhura mbiro icio nĩ ũrimũ let me tell you nĩ ũkũhona nĩ ũgũkũra nĩ ũgũtuĩka mũthuri kironda kiu gĩaku watemwo ironda nyingĩ by 80% nĩ mweri ikoragwo ikĩhona koguo arua maumaga mena kindu thikũ 9-10 ndahonete nĩoka mikore no very idle nĩ weroka kwetha gĩa kũrĩa koguo arareherwo kindu mwana ũcio at 14 days ndahonete kuhona gwa kironda ni 80% ni kindu mweri nginya mĩeri 2 kuhona so nduhonete so kironda kiu no nginya gĩthiĩ gĩkorwo gĩkĩhũrwo gĩgĩtĩkĩrwo kia ũrĩa kĩagĩrĩire ona covid na thakame nĩ kĩumire nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩrorwo with care number 3 wona wareherwo kana kau tone kana ureherwo mutumia ũcio nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩyo we nĩ ũkũhorio ũcũrũ that's the thing defile more teenage na watho ugĩte ũgũtwerwo nĩ CEC wagĩa kona kĩmwĩrĩ na mũndũ takinyĩtie mĩaka kĩbaũ na hatarĩ consent tondũ no nginya hagĩkorwo consent ona akinyia mĩaka kĩbaũ nĩ ũkuohwo andũ acio marakwĩra ũguo rĩrĩa mũirĩtu egũgũthita tondũ mũirĩtu ena right ya gũgũthita agũthita ndũkamona ona wathi kũmagweta ũkamacaria mone it's time ukorwo we responsible na ready for consequences na consequences no cause njega to no uge ndũkwenda maũndũ macio na live with good consequences kancie njũru uheo mũrimũ wa kuona kĩmwĩrĩ ucoke nyingĩ ucoke wohwo na ona ndũgimarĩte ciana citũ cie teenage I think tũgũcitara na to haha irathiĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo either
muciari akorwo for sure to muciari ndakiumaga na mami nĩ njugaga gĩgwĩta ũkaigua kwĩra kaũndũ no muciari akorwo obvious to mũni aru ati kuga nĩ agimara ta twĩra terere ndagĩtarĩ tondũ kwĩna muciari na ihe icio nĩ iratwĩrora to no kone rĩndĩ gũthiĩ kũrua weo aingĩ makĩrĩkĩkanio maragĩka wauga ndahonete ona akahona thutha wa mĩeri ĩrĩ angĩona kĩmwĩrĩ either 14 yes kana within mĩeri ĩyo ĩrĩ no ambuke nĩkĩgĩthiaga na mbere one wĩna risk ya kĩronda kĩu kũrekania na kĩronda kĩu kĩngĩambuka kĩrekanie ndũtumagwo rĩngĩ kiu kihonaga na kindu twitaga secondary intention secondary intention uguo ni kuga ni kiambuka kihone kuma thiini na kironda kiu to ni kiambuka uguo no kigie infection kiga kiu giaku gio ciari kigie scar na kiagia na scar in future no uremwo ni kuonana kimwiri. Number 2 to ni kiambuka we skin yaku ni yahinguka na koguo mirimo yothe ya kuona kimwiri no twaririirie haha HIV HPV cituraria syphilis kuingira direct to no amihe kihingo gya kuingira. Number 3 wona kiaje to kironda kiu to gitihonete nigi kuhona na kiahona no kuhona ungihonio na mieri iri kingiambuka akuhona na ihinda rigana no githie mo no githie hakuhi handu gigukinya mieri iri 3 kuhona nginya thiini na to kuhona ti thina kuhona ni ati thiini wa kironda kiu he nyamu itagwo urethra na urethra ni kanyamu karia gakiragia mathugumo niguo mundu ni kingihota kikorwo scar eno ni yakinya urethra ni ukuremwo ni guthuguma in future ugakoragwo githuguma munyerero waku raima we munini ugithuguma munyerero waku ni ura split na tukorwo ringi ni tugagucokia theater tukuhingure turipe scar iyo ya result ile kuma kironda giki. Penile cancer ni ukugia tondu HPV ukimihingurire ukimihinguria skin koguo ko mundu aima na HPV human papilloma virus already we ni umenyitire open skin ni different although yede ona nginyita just shaft ya mundurume kikagio ciari kia mundurume ni gugu cost 35% gicunje kia 35 hari igana mundurume ni agia na penile cancer. Genital warts no age nicio cianjagia genital warts nicio cietagwo condyloma acuminata nicio cianjagia wona wagia virus iyo ri mutumia ithiaga hari membranous keria wall igathie he cervix kana vaginal area mutumia akagia either valvular cancer kana akagia cervical cancer kana warts icio gakora hau niho ciendete muno no hari mundurume ni shaft kana kiga kiu giaku gio ciari nikio kigiaga na virus iyo yaingira hau igacenjia cells icio cia ngothi iyo ukanjia kugia na cauliflower kana ukagia kugia na warts ironekana yanjagia kari gathundo gataratura kanini o uria karakuraga kahiana tari sunflower gwikoria gwithondeka na kaingi ni gikorwo na stock kingineneha muno. Through that changes icio ri niho cervical cancer niho penile cancer yanjagia most of the time hari arume. So uguo tiga gwitikira yes we mundurume ni ugugithie through ritual tondu iyo we accept on a medical health hari arume ti atumia hari arume iyo ni twitikirite in medical health to ni onanagia medical ni kite research ikonania mundurume uruite ni arwaga risk yake ya HIV infection gukira mundurume utaruite. However ndugetikire guikio ni thina-ini wa murimu wa watho ni gitumi gitara make sense eterera ukure kurua ti mwisho wa thi kurua ti act kurua ni meciria na weterere ukure as you grow thie na mbere na githomo miaka 10 arume ari ugakora barabara othe mako mari aru what will make a difference ni effort ile wekire we munini na the choice you made we munini. Haya mudorauga hai I'm in form 3 imagine rafiki ya mam na venye ni mzee he's trying to tell me nilale na yeye alafu anashinda akinitumia pesa but I don't reply to his text. Nashindwa nitafanya nini juu siwezi ambia mam. Watho. Juu atuko close na my mom but I swear before the living God if anything happens again I'll report him. In fact onati agikohe undu ko happen again mulivote oro deu nego kohe namba ya mwiretu uratutumira he mundu haha uroria ngatho nyingi muno ni undu wa wira mwega muraruta
please tweretherei tũngĩka atĩa ithuĩ ciana citũ cianyitirwo nĩ tũmoĩ no tũtũratwĩragwo nĩ tũkoragwo tũngiumbũra igoti-inĩ. Reke acio ndĩmateithie. Kesi icio cia atĩ nĩ ngakũraga kana nĩ ngagwĩka icio ciripotagwo cierĩ. Angĩkorwo wewe mũciari mwana waku nĩ anyitirwo na mũmũnyiti nĩ ũmũĩ na atũraga gũthurete na gakwĩraga atĩrĩrĩ ũkauga no ngakũraga, thiĩ borithi thaa ici ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe uthi wandĩkithie maũndũ macio merĩ, ũhingũre OB igĩrĩ, ya mbere ya mwana nĩ athũkirio na ya kerĩ nĩ wathurete nĩguo. Mũndũ ũcio anyitwo ndakarekio, na kesi ĩrĩa ĩgatũma age kũrekio nĩ ĩno ya kerĩ ya gũthurete. Koguo tigai gwĩtigĩra, kaba kwaria ma, nĩ mathi borithi maripoti mahe OB, na mangĩigua mena thĩna no nyende kũheo namba ciao niĩ no ndĩmateithĩrĩrie, tondũ thirikari ĩ handũ hothe. Koguo matikaigua mena guoya, nĩ matige gwĩtigĩra, gũtirĩ kũndũ mangĩtwarwo, mũndũ ũcio tũkũmũnyita tũmũikie thĩinĩ na tũcoe affidavit atĩ ndakanarekio tondũ nĩ threat. Igue ũngĩ haha, a 13-year-old girl does sex with her dad and mother supports them by aborting the girl, and still she goes on with her father and the mother knows about it. How do we help such a family? Acio magwo nĩ kuohwo othe. Nyina na ithe mohwo, mũirĩtu atigwo. Ũcio nĩguo watho. Tondũ ũyũ nĩ mwana. Miaka 13, that's a child. Being defiled by the father. Wewe na kesi igĩrĩ kwanja, ĩyo nĩ incest in the first place. Njũru mũno. Incest. Tondũ ithe wa mwana angĩkoma na mwana atĩa. You know that's so sad. Koguo acio magwo nĩ kuohwo rĩ. Ũyũ ũra support no ũcio ũreka gĩko kĩu. Haya. Chabai. Aterere HPV demystify. Tondu urakora ona amwe marigitari anyu amwe njenga mararia ukarigwo mundu ni ari thukuru tondu na ngikirora Dr. Google ena more credible information than maundu mamwe anga makauga vaccine nira protect ciana at over 90%. I disagree. Tondu not 70%. Tatwire maundu ma na niguririkana hena mukenya witaga Professor Mama na mwaria anene thiini wa Geneva uhoro wigi HPV njenga na kwira maundu macio. Twire wega niguo ciana tugucithecithia kauti gucithecithia. Kiuria kiega muno na njire aciari hari mukihinda giki mieri ino iri ciana cia hinga thukuru gaka ni kaundu kangi wagirirwo ni kuhingura ni gwiciria na ithe tutirakwira decision iri ukumake tuge decision iri ukumake ni ikona impact nene muno. First of all, igiamba njire mundu othe uhingaga uhoro mundu othe uhingaga uhoro wa HPV na cervical cancer go cause hau ni ambe athie thibitari ta Kenyatta uigere oncology ward wone andu acio thina uria makoragwo naguo, na especially cancer no ndikoraga andu a miaka 80 society no iroka andu a miaka 30s 40s na 50s acio ni andu anini muno. HPV human papilloma virus ni virus ikoragwo na transmitagwo na njira ya kuonana kimwiri. T-body fluid ni contact na mirimu ĩrĩa tatu tũĩ ikosagwo na kuonana kimwiri by contact ni HPV, ni herpes na syphilis. Murimu ũyũ waingĩra harĩ mũtumia ni ũthiaga ũgatake miaka 10 nginya miaka 20 ugakoragwo ũgĩcenjia transformation zone ĩrĩa ya cervix, ugakorwo ũgĩcenjia cells icio nginya harĩ irĩkinya cituĩke cancer. HPV ni vaccine yokire kindu miaka 12 14 mithiru na tucokerie World Health Organization ngatho tondu ni mekire wega muno tondu mabũrũri marĩa ma embrace kiundu giki tene ni mwanjĩtie kuona cases igithie thi ti cia cancer itself tondu cancer ni gũtake miaka 20 ingĩkastadwo, but cancer cases cia genital wart na cases cia andu ku need colposcopy kana procedure iria kunindikana ni undu wa HPV ino tiranjia Kenya. Ino ni nyamu yanjirie America, nyamu ino ni yathire through approval ni World Health Organization kiga kiria gia thi yothe kiroraga umwiri, nyamu itagwo CDC, Center for Disease Control. Atlanta, Georgia, US ni thiete through approval nyamu itagwo FDA, na nyamu ino ni
ĩwa provetwo na nĩyonanĩtie gekwo even research nĩ infectious disease ya America konania ciana ici nĩ irarudicirwo cases cia cancers ici nekonekana even ciana ici twatheca tutiracihingũrĩra mũrango atĩ kutheca nĩ kuga atĩ vaccine atĩ ndukarora HIV na venereal diseases wona wathecwo cindano ĩno ĩra protect cervical cancer through andũ arĩa maheo vaccine ĩno almost 100% nĩ magiaga na kĩndũ gĩtagwo immunological response ũguo nĩ kuga mwĩrĩ wao nĩ wĩtĩkagĩra na ũkagĩa immunity yo na ka create antibodies icio toria hepatitis ikaga, polio ikaga, measles ikaga icio 70% hari andũ igana andũ 70 nĩ marĩ protection ya immunity angĩkorwo mationanĩte kĩmwĩrĩ na nĩkĩo rona thirikari ĩranjirie mĩaka 10 todo nĩ njiriko nĩ kwanjia no marĩ approvetwo kuma mĩaka 9 nginya mĩaka 45 harĩ atumia no bũrũri ũyũ tũranjia mĩaka 10 na mĩaka 10 ĩranjio tondũ andũ aya kaingĩ mationanĩte kĩmwĩrĩ na nĩ ũndũ wa gũkorwo mationanĩte kĩmwĩrĩ matirĩ mara exposewo harĩ virus ĩno na nĩkĩo maraheo njanjo igĩrĩ. The reason mũndũ mũnini ũngĩheo immunization ũtakinyĩtie mĩaka ya 15 18 na kũu nĩ ũhotaga gũ create mount response narua gũkĩra mũndũ wa mĩaka 30 40 tondũ ũrĩa tũrakũra nĩ tũkoragwo mwĩrĩ witũ ũkĩrespond kahora na so andũ aya me mĩaka 10 nginya mĩaka 15 maheo njanjo icio igĩrĩ 6 months apart nĩ maroneka nĩ magĩaga na immunity ndĩkũ protectaga mũrimũ ũngĩ. That's tikuga atĩ ũtuĩke careless tikuga ũtuĩke careless tondũ ndĩrakũ protect HIV ndĩrakũ protect syphilis ndĩrakũ protect gonorrhea ndĩrakũ protect mĩrimũ ĩyo yothe other traits ingĩ ĩra protect vaccine ĩrĩa twĩna ĩrĩa approvetwo ĩno ĩtagwo Gardasil ĩtagwo quadrivalent na quadrivalent nĩ kuga protectaga HPV nĩ iria isoratedwo nĩ kĩndũ 70 no nĩ tũĩ nĩ makĩria ya 100 iria ciĩkuo iria protect na iria iragũtha nĩ 6 11 16 na 18 6 na 11 nĩcio iheaga genital warts icio nĩcio strains iria ikosaga genital warts 16 na 18 nĩcio ikosaga cervical cancer so eno era protect so out of 70 to 100 uganeta inya nĩ inya tu tura protect koguo no ũgie na icio ingĩ ciatigara nĩ ũkũgĩa ra cost mbeca cigana thirikari nĩ bure let's be honest nĩ bure we nĩ bure nĩ bure rĩu no rĩngĩ gũkĩrĩ thibitarĩ ingĩ gĩgũ charge kĩndũ gĩtagwo administration cost no nĩ bure thanks kũrĩ thirikari yes kũrĩ thirikari yes so gĩa nĩ kahinda gaka kamweke gaka mwari na especially ĩno ĩngĩkorwo discussion njega harĩ mũciari na mwana tondũ through this nĩ ũkũhingĩrĩra mũciari nĩ ũkũhingĩra mwana ũyũ no mwari ũhoro wa sex education wewe mũciari wĩna mwana ũcio ena right kuma kũrĩ we ũmwarĩrie ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ kairĩ tukarĩrie ũhoro wa menstruation kĩmwana kĩarĩrio nĩ either mama we ithe ona nyina amwarĩrie ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ na risk ici ndũkehokie thukuru ndũkehokie kanitha ndũkehokie andũ aya marathiĩ kũmũtira kũmũhe information niĩ I think nĩ kakinyĩte handũ harĩ mũciari ndũgatrust mũndũ ũngĩ if you approach kũrera mwana na that mentality ya ndũgatrust mũndũ ũngĩ we trust we no mũhe kĩrĩa ũreciria to we nĩwe mũciari I think tikuga ndũkũma trust but at least mwana ũyũ nĩ arĩũkaga kũrĩ we na nĩ mũrĩ ihota gũkorwo na that candid information bai nĩ rero tũrĩkie kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ arĩa maratwĩrorera ndenda kuga aciari thukuru nĩ ciahingwo menya mũirĩtu waku ekũ menya mwana waku ekũ na kwĩna indo ciũkĩte iretwo excessive parties anake marathiĩ party kũu magathiĩ magekĩrĩrwo bangi airĩtu magekĩrĩrwo njohi makarĩo magakomwo nao koguo party igĩthio wewe mũciari menya nĩ kũyathio nĩ kwao na mathiĩ gwĩka atĩa athuri na inyuĩ anake nĩ mararua season ĩno tarai anake anyu wewe mũthuri wena mwanake oya mwanake waku mũikarie thĩ mũtare mũrute ũrĩa angĩtuĩka mũndũrũme wa kwĩhokwo bũrũri-inĩ
tiga kumurekereria mikora nao airetu anini aria mena miaka ino twitaga teenagers ndenda kumwira ati kuga no to sex ni kuri dignity ko airetu itikirai kurega gukomo na inyu ona inyu no murege to nginya mukomo na inyu no murege na mungirega gutiri mundurume ungikuforce ona angikugurira soda io no uminywe no rege bado tondu tiwo mwiriria kugurire Gutire rangi yavure. ona tiwo mwiriria kugurire koguo no umire nginya rangi iyo no rege na ndangikunyita kia hinya No rege ona kunywa. airetu oya ihinya na mutige kwirekerera uguo murerekereria njire aikari agatanga mweri 10 nitugakona Kasoba Chapa Kazi edition iria tukorwo tukiariria uhoro wa teenage pregnancies uhoro igie njohi na ndawa cia kurevia igakorwo haria gatunyu mweri 10 Sunday afternoon. Wenye mutikimaheaga mbeca asa ati to ni ratire kunywa riu uka ithu timaheaga mbeca ukanywa kwa kuria tumatwaraga rehabilitation na kumaira twajire program iyo na gavana riu tuthondekete anake makiri ya 2000 na kwina evidence. Asante. Asante. Mena mwega muraruta uri haria Kahigo stage. Turirikanie please. Thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center tukoragwo haria wahetuka Joyland kindu 600 meter stage itagwo Kahigo na nitukoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center na mundu ngira utunyita namba itu ya thimu ni 0722016801 na nyambe njuge ati njire ngirira ngiariria imwana icirathi kurua ni ati mwimenyerere it's a right of ni richo wagirirwo ni kuhetukira no umenyerere he choice ungi hari andu ungi associate nao wikore withina-ini hari tuiritu mundu ungikuhutia mundu ungikuhahama mundu ungikoma nawe wagirirwo ni kumureport thirikari eho and especially thiko ici ndigwiciria ni kuri hotline number yagirirwo ni gukorwo kuo niguo maundu maya mathire wona wanjia mitugo ya kuona kimwiri wi munini we karia icio wenda gutuika ndigitari engineer pilot ndukagia tondu wagia mwana responsibility ni kugia na mathina ni mekuongerereka. Asante. Thank you. Tumana Daktari Kennethia Jega na ninge tumana Daktari Joseph Bai newe Daktari tondu kiroga me Daktari CC wa ugima mwiri kuria mwira na county ya Murang'a county hwaine tukorwo twina Jega na professor na ninge tukirora maundu maria megukoro magitinda muthenya wa umuthi tugitiri hana kiugo kia Ngai Akorintho wa mbere 1:10 koiga ariyo na ari ithe witu ndamuthaitha ritwa-ini ria mwathani witu Jesu Kristo ati inyuothe muiguithanagie na mutikagie na njatukano gatagati-ini kanyu koragwo imunyitaine mwina meciria o mamwe na ngoro oro imwe muge na ihinda riega na Ngai akimurathime tuthie na bena ukihanda mite turegire Njenga riu ri wahanda mite waigania ri uhanda matunda muthuri urona ni andeheire pamaganeti icio Very nice. ndachi handire. Asante. Igikinya haria ciagirwo no gukurira ukoe mundu wi mbere muno. Kwanja randeheire kamwe itunda rimwe ri mwiri kau kange gaciarite mau na manane maku. Very nice. Moke mwe mothe maana. Asante sana ngatho nyingi. Twathi na mbere na ukuririkania menya no uranengera ciana ciaku. We mwana waku urathie kurua menya uramunengera mamutire tondu uririkane haha niho ciana ici ciguka gwikirwo maundu thiini wa mitwe yao na ni wega ukorwo ukimenya no uranengera mwana waku amuruithie. Ngatho nyingi muno ni undu wa guikarania na ithuĩ Facebook live ni ndona team ya Facebook live mwikuo muno andu yothe matutumira SMS. Ngatho nyingi muno mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime.